Ngai ndathimana ngari yakwa haica na niguo ndigane neno ya gutonya kwa oteka teria ya Bishop Beni wache ICM kana renjio materia ya jamii jamba ya moya wacha ilie baba manze wanatupatia pressure wewe na nani wanakupea pressure meni kahorai tutware kahora mamu tware kahora mani madware kahora no nä ndä mendete by the way nä ngenaga må no rä rä a ndä ra engage nao tondå nä o må ndå moci å yå na ithu ene tuoka waka mondimu ekuo. Karibu sana mwiroreri wa Kikuyu Online Media na muno kurio go mwena wa Castro Media Kishwa Muthoni TV nyararia Muranga kurio go mwena wa Gikuyu Flavor Media oro hamwe na Geikaro na Wambui nijitagwo Wambui wa wahu na umuthi turashoot live kuma nja-ini wa mukawa ona hamwe na kirabu kiuikaine ta Icon Gardens no togorona turi na muini ukite na murumo muno makiria no mbere nene twambe tugeithio ni muruna wakwa. Asante sana ngonyitwo geni o ringi mwiroreri witu na otogwo wagikorwo ukirwo tukire na muini ukite na murumo munene muno ndiamenya wa muona ogwo urona kuhiuria you know kiuno niwe tugukorwo tukiaraniria nake muthenya wa umuthi ni tondu akire na maundu maingi mega maria gikoretwo agiguthagathagira we mundu uria umwendete muno makiria tombe tumunyitwo geni ambe tugeithie. This is muthikiriria wakwa we fan wa Chomba Junior ndakugeithio wi mwega ni njitagwo Chomba Junior kana wa Kamodi kana ngari ya kuhaica mothe ni mako eni mau mothe wa Kamodi ngari ya kuhaica Chomba wa kiuno haya kwina nginya ringi riretwo wa kiuno ri nikio kiraria kwa ndagika ino gwiciria he uria urahiuria kiria kiu na hikia ingi haria mari ni maraiga he ni makenetio ni uhoro ucio by the way ni muranengera ai we na mandu mengi ucio sai ukoretwo hana atia ni ndi thayo muno ni tokung'ang'ana wow uguo niguo ngubati na tutanathie na mbere ri no nyende wambie tuhutirie rwimbo rwa wa Kamodi o ndagika imwe netuoko mothe ithe na nyina wa Kamodi mutotarire ruracio rwa mwari wanyu na ndinoka nyiki turi na thuri atatu tunanire njung'wa kuria thire ni kuriha hondi muci uyu na ithu ene tuoka wa Kamodi mu ekuo ene niguo uguo niguo atiri na ndagika nini rwimbo ruru rwathiri atia na andu ingi marokire gukumenya na rwimbo ruru rwa ngari ya kuhaica no nyende hiyo tutari o hanini rwimbo rwa wa Kamodi wataragiria ki na rwathiri atia rwimbo ruru rwa Kamodi rwaragiriria uhoro wigi ruracio no riu tiru rwimbo rwa mbere hau mbere ningi kiri na nyimbo ingi he rungi rwetagwo gathithino karia we waitaga kari gathithino karia gaceke eto maundu toria wekaga twari to maundu na tutuceke taga athithino twega tukiruta rungi kolabo twina mundu gwitoka Wambui rwitagwo Nairobi mugunda wa ikeno na miago mama goko ndikoimania no ndutirwo kiahinya ninge wakini akiuga kabo arire Nairobi gokero thio arire Nyeri ubatie kurumio koguo ngihitia uharire Nyeri ubatie kuhurukio tahiti mundu othe kabo harire by the Nairobi kwe maica mega ni ukucemania na nikuo ni ukuona tu maundu twega riu ta tutu twina tu haha uguo koguo Nairobi ni uguthi ni ugukora kanyamu kega hari uguo no riu utangiaga kuharira Nairobi uthii uharire gicagi kurumio tahiti tugicoka tugiga tukina korabo ingi na gacathi wa thugu na Kawambui bado aitagwo King'uru King'uru mwane na o na king'etho mwana ri na o akoiga ari na King'uru oyo muhiki ikorora ari na Chomba Rosia ari na gacathi Kawambui hara mbitare kandi necio tuire twikaga
Eni somba besa ire arete ciakwa korone kwigaingire na fia ashara yakwa ingire na supermarket irandani kugurithio maguta mwanya mwanya manjuire manjegeke maguru na mukonyo na ndoirio ni magukama ene niguo Aya. Koguo riu thabari twamianjia haraihu by the way niguo riu twoka twakinyirira riu Wakamodi twaigirira Wakamodi ndeciria uhoro wigie ruracio ndona he na andu aya ni mathire andu aya maratwara indo na matire na kiria ri reke ndemanengere gacembre hau ni undu wa gwika ati gwikinyia gukinyia na rugithie wega muno by the way actually tondu ni ndakumenyera rwimbo ru rwa Wakamodi turoka okay na riu mundu gwitwo Shoba turi na rwimbo rweru muno makiria rwitagwo ngari ya kuhaica hihi no twende utwere atiriri rwimbo ruru rwa ngari ya kuhaica ri ma fans akure marwamukirite na njira iriku na tha ici ri industry ona yo yothe ri ya wini wa secular urone kwamukirite atia hihi Now, thank you very much, my sister. The car of climbing, it's taking us to a... Ngari ya kuhaica by the way tutwarite wega muno na ngacokeria ngatho mafans yakwa by the way ni kwamukiria wini wakwa ni kwamukiria dancing yakwa by the way tondu riu na wachailie baba siku zote so ndu riu mafans yakwa ni mamukiritie ngari ya kuhaica wega muno na reti njega muno by the way na ngacokia ngatho muno tondu ndrona thaa ici riu tukiria riu gukinyia mita koguo na ne within 2 months koguo no njuge niru tutwarite wega na thiini wa rwimbo ru uguo ri ruhana atari karugano koria mwathiite Gaslay akiuga ni onana na mundu ina ngari ya kuhaica hihi ri ni true story kano no karugano thondekete ni true story by the way atigirwo aga ya kuhaica atigire best yakwa ngari ya kuhaica akimumenera buri so na riu twathiite ruracio yari twathiite ruracio so hau niho mekiri atia akorirwo amutigira kiona he agicemani na nganda meni ena climbing akiuga mimi I can't go with this one for entering climb and he climbed she climbed sorry no she climbed and the ngari of kuhaica came out of there yes wow koguo ni rugano rwa ma ni rugano rwa ma by the way na arume ni makoretwo magikora handu ta hau by the way aingire ngai ni arume ingi ni mukoretwo mugikora handu ta hau ni arume ingi by the way ni twikoraga ithuĩ turi ta athuri to riu ningi ni ukora ni wona kamiji kega meni na riu mutoka uria ukiri naguo no uria wina besteri ukona gaku ni kanini no koyo ni kimunyama koguo akora muhiki mani ni agwika ati meni na ukorwo kahiki kau no ukorwo na umo kaiga maica mega ukira macio ma climbing mwihiuririo uyu wa kiria ri mwihiuririo uyu ri ni undu tuire naguo kuma nyimbo ciaku cia mbere kana ni gastairo ramenyire wa ina ya kuhaica mwihiuririo uyu ri utikamake ngoro mukeni by the way mukeneri so mi ndabirie ku dance nilikuwa nimegrow nikiwa dancer wa mzai wangu tondu muthe wakwa ni muini aina gospel koguo riu ndakura ngidancaga nyimbo-ini ciake riu ndacoka ningi ndathie thukuru ndajoin ma clubs ma dancing handu nginya ndekorire ni ndathie tumeenda mpaka competition ya East Africa na no ithu twagicindire by the way riu nie ni ndakoragwo haria mbere ni undu no anyway koguo ndambirie tene no riu ngiuka uguo riu ngiuga riu this is my trademark na no nginya na nyimbo ciakwa tondu nginya cia muthe wakwa by the way na muthe wakwa ni munene no ni ainagia koguo riu ndreciria riu ni kaundu ka thakame-ini ni ge family riu tugiuka uguo riu dancing yoka uguo riu nginya riu haha tukinyete riu ni umenyete ni uroraga andu ahiki ona ti andu ahiki ni uroraga ahiki wa mbere na mwi
Nĩ ũroraga hiki na mũhiũrĩrie na thauti. Nĩ marakwĩra Haya. DM hana atĩa? Maeni. Ndũngĩtua nduonete. Kana ndũcimĩte. Nguhe ũthome, nguhe ũrore wone kana gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nawe. Ndũrerwo. Ũrenda kwa twakwĩrĩra haha nĩ ũroraga hiki na thauti. No ngawe ũndoraga. They're asking for a friend. They're asking for 99 others. Marauga atĩa? Manze wanatupatia pressure. Wewe na nani wanakupea pressure? Amen. Kahorai tutware kahora. Mamutware kahora. Mani madware kahora. No nĩ ndĩmendete by the way. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩra engage nao. Tondũ nĩ o mũndũ harĩ kĩrĩa kĩvutiaga mũndũ he artist. By the way nĩguo. Wanyita nĩ ũkoraga tarĩ we he artist ũmwendete tondũ ena mũgambo mwega. He artist ũmwendete tondũ wa mũinĩre wake. Wanyita kwoguo rĩu nĩ ũkoraga onao harĩa marakĩvutio nĩ kĩrĩa no rĩu gũtigwo tũkuga. Wow. Na mũndũ gwĩtwo Chomba nĩ tũronire wĩna igongona inene mũno rĩa kũrugũria nyĩmbo icio igĩrĩ wa Kamodi na ngari ya kũhaica. No nyende ũkorwo ũkĩtarĩria mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ launching ĩno na ĩgekĩka kũ na ĩgakorwo ĩkĩrĩrĩ. Yeah, launching turamikira hari ugo Icon Gardens Kenyatta Road. Icon Gardens Kenyatta Road. Saturday no ya date 17. Saturday no ya Watukarucio noki. Ni watukarucio noki. Yeah, Saturday no by the 17th. Tugakorwo haha kuma mathaa ma 6. Tuhore ndumo. Ni kwanjia tene. Andu merekererie tene. Turauga nginya Monday akire weekend meni. Koguo riu ni andu ni gukana twaraba. Ya tugakorwo ha Icon Gardens tukiruguria ngari ya kuhaica na wa Kamodi na ne nyumagaritio ni nyingi biu. Ndina mundu gwitwo Joyce wa mama eho, twina mundu gwitwo MC Koge Investor, twina mundu gwitwo Tony Young Dagote, twina mundu gwitwo Eddie Gathenge, twina 90K, twina Wanjiru wa Waya, twina wa Jasali, twina aini othe ni matumagaritie guku. Kwoguo we wendete wini wakwa, we fan wakwa, muthenya ucio wa 17th meni ndukanaikare nyumba njigoka tuvire kubira kwanza muthenya ucio riu ngoka na kiria nyondo wa muhiulili yes. Okay. Na riu hihi ri nituonaga ringi muini wokira kana wamenyeka muno makiria anjia go trend kurio go TikTok no agathia akahoererekera ura make sure ati we ni uraikara ukimenyaga wona ukiguagwo ni andu riu mafansi yaku ndungira mo ni kumenya ndungia kumenya uria ukudeal nao no anyita no uria ukuma keep more entertained kwoguo riu no undu uria wiho ni guikara tukimarengagiriria kindu kingi kiega na kina cama makiria gukira kiria kirariho kwoguo twa make sure rita riri twaruta wa Kamodi tukamanengereria ngari ya kuhaica rita riri twaruta ngari ya kuhaica tukamanengereria rungi rwe iguru makiria yake ya ru na ndeci tungithii uguo ri mafansi itu ni megukorwo ni meguthima twitikirite na njira njega muno. Okay. Ngari ya kuhaica tukaruguria Sunday hihi ni twirigiriire coming soon. Coming soon mugakorwo muki Sunday no mukore mwena surprise yugo kana Monday by the way. Ya kwoguo ni tugukorwo tukirekereria rwimbo rweru either Sunday yo kana Monday yo kana okogwa aria maoka Sunday no maruigue live aria maoka Sunday no magikore ni marakaigua kana gakore ni hingo tokarekereria by the way. Wow, that is very nice. Kogwo ni wega inyuĩ mashabiki ma Chomba Junior muikare mukire tuned ni tondu anytime from Sunday no akorwo agikirekereria kiundu we muigue mwacanga hau uguo tigwo ni niguo. Wow, nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Chomba Junior. Wambo igwĩciria hau niho tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria no tũtanarĩkĩrĩria hihi Chomba Junior no agĩkorwo agĩtũhutĩria ngari ya kũhaica tondũ nĩ ruo rũrakĩrĩa kwa ndagĩka ĩno. Theka of climbing. Of course ya kũhaica we ũkwenda ya kũhaica ni we riu ndũngĩenda mũndũ wĩna ya gũtonya. Asa. Nĩkĩ? Gugifunja sisterhood niki angiko slide rendo ya gutonya yo na neke no ukoro yo ino ya gutonya muguke build nayo wega koguo yakite yakite tu haisi atudage betray sirai eno sirai kindu kiria nyonirie ri bethe sirai no waheteirie muno men wahetirie
Niĩ no nyende ndarĩrio nĩ mũndũ mũũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amenye ũrĩa ũngĩ tondũ ndarĩ kĩndũ akamũtiganĩria atekũmenya maica matire mwene no gũkĩe wĩkore methegarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩitana ndumo Ngai ndathima na ngari yakwa haica na nĩguo ndigane neno ya gũtonya Kwoteka tene ya Bishop Beni Wacha ICM kana renjiro matene ya jamii Jamba ya moya Wacha ilie baba Wow. Semania gũkũ ũguo mwena wa Icon Gardens na ndiũĩ hihi nĩ ũngĩerĩra mũndũ rauma na gũkũ na kana na gũkũ Nyarari Mũndũ rauma ya na gũkũ ya kĩrĩa Nyarari rĩ Nyarari mũndũ umĩte na gũkũ Murang'a gwitũ Murang'a kwanyu Murang'a rĩ nĩ agĩũka nĩ akinya Juja service igere service agwe service Kuruku iyo Kenyatta Road wamĩkora kĩrabu ũkĩona hau mwena waku wa left nake mũndũ umĩte ya Nyairobi rĩ ya kũrĩa Kĩamatawa mũndũ umĩte ya Nyairobi rĩ egũka akinye hetagwo High Point nĩguo hetagwo atĩ haha Kĩanda haha Mũndũ umĩte Nairobi Chomba rĩ agũka akinya haha handũ hoĩkaine ta nĩ Ndarugu nĩguo Ndarugu Kĩanda ma Ndarugu Kĩanda Ngai hau nĩ mũkarenga agũkinya harĩa ũguo Kei Road atonye oke haha handũ hetagwo Icon nĩ akona kĩnyũmba kĩnene aingĩre Kĩmunguru by the way acoke oke mwena ũyũ ũngĩ agere wrong side nginya kuoka nginya Icon eni na kũingĩra by the way entry nĩ free koguo gũtirĩ marĩhi kinywaji ona gũtirĩ kũingĩra na kinywaji we nĩ ũke o ũkorwo entertained eni no ga kinywaji harĩa to nginya gagĩka atĩ nĩ ũndũ wa sipping na going du sawa nĩ ngatho mũno mwĩroreri ũcio oĩkaine ta Chomba Junior wa ngari ya kũhaica wa Kamodi macio mothe nĩ make na nĩ agĩkorwo agĩgwĩtĩra igongona inene mũno rĩrĩa rĩgagĩkorwo rĩkĩhanĩka harĩ Kenyatta Road mũkawa mũnene na kĩrabu kĩoĩkaine ta Icon Gardens nĩgetha agagĩkorwo akĩrugũria nyĩmbo icio na nĩ wega we ũgagĩkorwo ũgĩgĩkinyia tene nĩ tondũ gũkũ gũgakorwo kũihũrĩte kũihũra nĩgetha ũgagĩkorwo ũgĩkinya tene wĩgwatĩre handũ haku harĩa ũngĩgĩikara nĩgetha ũgĩkĩrorera ũrĩa maũndũ magĩkorwo makĩhanĩka harĩa ũguo na otoguo agĩkorwo akiuga nĩ atĩ akĩrĩ na rwĩmbo rwerũ so no akorwo agĩkũrekereria mũthenya ũcio wa igongona kana mũthenya ũcio ũngĩ we are wishing you all the best mũndũ gwĩtwo Chomba thank you very much tũgũthiĩ haraya thank you mũno by the way mafansi yakwa mani ndĩmwendete ta bomu tiga nĩ inyuĩ tũtingĩrĩ harĩa tũkinyĩte Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathimaga kũmuonekanagĩra na o harĩa hothe mũrĩthiaga kũmĩro-inĩ rĩanyu mũtikae gũkainũka moko matheri meni thayũ Wacha ilie baba Amina niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a kuma gwa Gĩkũyũ Flavor Media atuma na mũndũ ũĩkaine ta gĩikaro na Wambui handũ-inĩ ha Castro Media oro hamwe na Kish wa Muthoni TV tũgacemania Sunday thank you na rĩu tondũ inyuĩ mũtiũragio ciũria rĩ inyuĩ mwĩ single asa